Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima, gukarigiceirio ni mai, gukarigiceirio ni nginya security, kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu. Na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika 7 tu, only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu, ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke. Ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga, ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Hi guys, murega. Thank you muno inyui eroreri aitu Kate Jijo official. Ngatho cia mwanya ni gukorwo mugitu subscribe, mugacoka muka like video citu, mugashare na muga comment. Ngai witu aro murathima. Ndetikia mwina thayo ihinda-ini riri, Ngai witu ni atumenyereire na agagitwika wega. Na ni twacoka muthenya wa umuthi na nguririkanie ati muthenya wa umuthi turugamirirwo ni kambuni ya kwendia migunda itagwo Smart Surf Company. Andu aya mendagia migunda na mena mugunda mwega muno kuria mwena wa Matu 50 by 100 marendia ciringi 255 na we haria o bypass ni ya Kivandini o how to actually ni 7 minutes kuma Matu town na me hau ugienda kwarianiria nao ni ukumakora hau na namba cio cia thimu hau na mena broti njega muno. Warikia no urihe na installments na wakirikia gukiriha broti yaku ni megukugarurira title yaku na kugarurira gwa title yaku ni only 2 weeks. Wakirikia uguo magakigarura title iyo na gwagikorwo ukigirire na tiri na ugiga deposit ya 50,000 hau hangi ni megukuhe ihinda ria kuriha title deed iyo na ihinda ria mieri 6. Ungikorwo no wende kuigira na kieya itikira kwaraniria na ume hare mona wa Thika o haria Naivas o hau iguru wabici cia hau 4th floor na namba cio cia thimu nicio ikire hau maguru-ini ungikenda gukiaraniria nao. Na broti cirigiceirio ni kundu kwina mai, kwina security tondu kwina police post ona kwina thitima na mikawa, ni kundu very developed, only 7 minutes kuma Matu town na mita 300 tu kuma faraini ya rami ya Kivandini bypass. Itikira kwaraniria nao. Ngai twa murathime na Ngai kuririkania turi o haria Idyllic Hotel mwena wa Committee Road off Committee Road o haria gate ni ya Jacaranda Gardens mita 200 tu kuingira hau niho ugwikora mukawa uyu wa Idyllic Hotel. Na ngagikena muno ni undu wa support yanyu ihinda riri mukite kumahe support na mugakiuga mwakimonire gwitu. Ngai amurathime. Riu ni twagicoka o ringi na ndimucokerie ngatho eroreri aitu ntondu wa kurehe video na mugatwirorera na mukaria very positively na muranjira o ringi na ringi turehere mutungatiri na nikio giatuma ndimurehe muthenya wa umuthi. Ni twacoka twina Reverend Mureithi in the house nigetha tugithome. He gave us very deep stuff
na ndakimwirire mamu wanyu no gukihanga agagiuka na kindu kiega na ni muragitikiria ati ndinamurehera kindu kiuru ndiramurehire o kindu kingimuteithia na nikio twagicoka muthenya wa umuthi thina mbere na kuria ciuria cianyu na muthina mbere na gutu engage na nitugukenio ni uhoro ucio we uta subscribe tetikira gukorwo we part of this family o subscribe no like no share no comment hindi leo tuoka ugakimenya Reverend. Yes, how are you sir? I'm very fine. I'm good. Tumekumiss bwana. How are you? Hey. Let me say I'm fine. Tondu ti automatic. Ti automatic. Ati uragia mundu wi mwega akora ni kwega ugathie. Karibu ati kawe atakwenda kumenya kana kwagira kawe kuhana ate no menye ni maheni ona ingi matiko me fine. Ni kuhenani. Mako me funny. How are you? I'm fine. You're good. Yes, I'm good. I thank God. Amen. Na no kugathiriria Ngai. Leo ule. Hii maisha itaki pressure. Hey, hii ni pole pole bwana. Na ngureka undu. In this place, there is God. There is God. Actually, that has been our slogan. Ni nisira ni itu. At this place, there is God. There is God. Na nitukimuonete. Ngoda gukunyita ugeni na gucokeria ngatho. Ni undu wa kuoneka ringi. Despite your busy schedule. Yes. Na tariu Ngai ni akundeithia muno. Tondu njikaranite na mundu ina maguta. Na mundu ina igweta na ritwa. Ngai ni andeithie muno nigetha menye uria ngukuhando na ngwire undu umwe andu aya ni akenu. Muri akenu? Oh, thank you. Ndana ni akenu. Na ni jiguite gikeno kiao. Ni ukiguite? Muno makiria. Ni ukionete uguo? I can feel it. No gakigua ni he kindu maranyoteire. Na undu ucio ni onani ni ungenetie. Yes. Ni tondu wa substance irio tuhete ri. It is so deep. Mundu ni arahota kumicokera maita merio matatu uminyite wega. Na ndiragucokeria ngatho ni ndu wa gugwita ringi ugoka na ndu amaranjirie ngurehage maita maingi. Riu tugukuhoera nao nigetha woneke tondu tutingikimerera ati ni ugiuka ugitucamithio gicoke. Ndikitikira. Retiguo. I'm a father. Wow. Na tugaga the supreme attribute of fatherhood is act of mercy. Ati ngoga iria nene muno ya gwitwo awa ni gikiro gia tha. Ina kanicho ikuyu. Mani ngoga iria nene mwiroreri wa Kitijijo official ya gwitwo ithe wa mundu ni ikiro cia tha. Tondu ona itai ndire taburukia muno reke njuge gaka ona itamba gwitamburukia tondu nyambani ho ni ona itakuhana andu aria angi na tikwira handu ingi no kono kaugu Ngai anjikirire tondu ni ona ingikorwo handu nyenda kwaria horo wa Ngai first itanaria wakwa tondu ona ngiona ngari haria yukite ni ugaga ngari ni Mercedes utanamba kumenya no utanamenya ni KK yangania kumenyaga muthondeki utanamba kumenya mwene ni mwaji ya kuri umeona handu hanene yukite ukuga ngari iria ri ni Jeep ngari iria ni Toyota na Toyota ni mundu wetagwo Toyoda umite mwena wa Japan ukona ngari kwa ayo ni Beji yathoreke mundu wetagwo Carl Benz aragurire ucio ndona Ford acomokai ni yau kwamba kumenya muthondeki utamenyete mwene tha ici na no nyende Ngai atukinyie handu tukamenyagwo mutumbi tutanamenya kana turia ti no njuke anjaria horo wothe andu marigaga ati mundu ucio kwaragia nu aumite kwa ikaraga ona ndararika ru turetagwo atia kanitha yake ni ri ndinamenya ni atia ona atia no kira njui ni ati there is God oima na Ngai manufacturer angimenyekana ni sawa ona ngari cithia barabara ciothe ikoragwo ku tiga andu aria tongu na nie ndiniga ithu atongu ndiga andu aria tongu na nie no ithu andu aria twi ngari iri twa ya mwene. Amen. Tende makona ngari na ritwa rina mwene no ni tondu tutikona ndu wa kwihitha muno ko tutitigeraga ati ndakorio okay kejeri ritwa riakwa so no ritwa ria Toyota rikoragwo ho onendia tumaga no yake na mutumia aciaritwo kwao ahika ritwa ni ricenjagia nginya kibandi ria mu muciari manufacturer rigathenga rikandiko ria murume matamaka no migunda wendia igacenjia taito ngari yendio igacenjia rogubuku so I'm wondering
ona si joro gubuku yo nyene wona farafara iko yandikitwo ritwa manufacturer nikyo gwenda kwari horo cio niketha njuge atiriri ngogere ya nene ya gwitwo awa ni gikiro gia tha ya ithe wa mundu ni gikiro gia tha na muciari menyekanaga na tha na ciiko cia tha ikiro cia tha na ikiro cia tha thini wa thirikari ri na unjitikirie tu na Ngai ne guki nyita rurimi rwakwa ndikoimenja ya uhoro na ingikiuma ri tukire aithui Ngai nake ri no nyito riu ri mundu akinyitwo tori gotini na atuirwo ni undu wa undu ekite na atuirwo kioho kia maisha na thie kwa apiru erwo ona tondu kwa apiraga handu ha maisha we no uragirwo muthenya wa kuragwo wa kinya kuria mathia kuragwo na njira ya njanjo lethal injection kana gucurio geito ito hangman noose kana githii gikirwo ngingo ugathio ni guthio thio tigithii ta kia mbembe ni ruhiu handu thiaga uguo hena irima ria fiti 2 by fiti 2 yacoka hakaigo turubau no ti tuhurire no ndoramenya ni haturi to ni hahumbire iguru uthiete uguo imuhumbira maithori urangaga ho andu hota kwinyitirira kahoboka hena ruhiu rwa kukerega nuthu maita mena kurenga ngingo andu koragwo igua ruo ndukoragwo igua ruo ugathie ndagika ya mundu thibitari ohetwo na mihindo na kaheo irio cia muico na kuri kana ekuhonoka na mithegekwo ni harika riu atigitie okurutwo muoyo wake ni hako hena thimu i hau na hako na thimu igiri thimu imwe ndune na thimu ingi ya kawaida thimu ino ya kawaida ya hoiti kana ya rangi ungi ohago na muhindo niguo anino ekiragwo mabingu haha akohanio na uriri na agakomio wega na kaigwo ngingo ndu itekunika nigetha ndakae gukua atanakua ndagakue mbere na ndakae struggle muno ndagika iyo no thikiririe mbuthi ino mwana witu ni hakona thimu igiri thimu imwe ni ya kawaida ya green kana ya black kana yake no ni hari ingi itahoraga kwanja ndihuthagira thitima ihuthagira mahiga stikae kura thitima nekoragwo i ndune ndora manona movie ta Blacklist makira Reddington na maundu ta macio no mamenye mitugo teyo iko iho ndune haha cindano eri na cindano ikanyitwo negekero baibo-ini negetera kuhinywa ndawa cia kumugonia na kumuraga na poisoning ya thakame na brain kana thitima ikironia huro cuku electrocution ndagika iyo countdown igikwo tikaritie second 30 maundu mothe mari kana family memwe no wa gicicio mamwetereire agerwo ngero makometereire thimu ino ya kawaida yume kwe jaji munene nigetha chief justice nigetha heane the final call mundu cio riu ni oragwo thaa igitaraga na ngengere yarira ngengere yara mwirereraga ni thimu iyo yaira ngir hakoya mukero go ahead ndothe makometereire agathecwo na kero kwa hiri na kuniko na gitamba na ni arikia thabari no ni hari thimu ndune na niyo ingenagia na reke ngwire mwiroreri wa Kitijijo na mwiroreri wa Reverend Muriithi na ndukata cia Ngai ni hari thimu ndune thini wa maundu maria mothe tugeragira na thimu yo ndune koragwo imite State House kana White House kana thingira wa iregi nyumba ya munene watho ni ugutwiriire majaji na tribunal magutwiriire court of appeal ni gutwiriire Supreme Court ni gutwiriire ona andu metwo aguku barabara metagwo tribunal magagutwira we uragwo na ni mona we kona wagirwo ni gukua no ni hari thimu ndune imite State House ne ngihitia ya kane utigitie second igiri maundu mothe makarugamio tondu ni muthamaki wa bururi ucio ungikorwo ahura na ngihura oige ndukoragwo gutiuragio niki na waiga uguo niki kana hena wakiri hatiri mundu waragia hatiri mundu uragio kiuria oigaga uhoro ucio ni ndanina na anina Ngai mwira ni waninwo uria ungikuraga ndeke iyo ingi no angora munene ukira muthamaki wa bururi na ni Ngai muthamaki wa bururi ni exercise kindu gitagwo the act of clemency kana presidential pardon no arugamie itua ritigitie second igiri tondu muthamaki wa bururi ni a father netagwo the father of a nation
nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkoragwo na thimũ atigĩtie second igĩrĩ na no agarũre maũndũ nawe warathĩrwo mwaka ũyũ nĩ ũkwagĩra na ndũrĩ wagĩra no ũkorwo kagĩra date 28 thikũ icio igĩrĩ cia 29 na 30 na 31 wĩikare mũtũrĩre ũtarĩ waikara na ũtagaikara rĩngĩ Ngai agarũre tondũ he thimũ ĩtingĩhũrwo ndune na nĩgetha thimũ ĩkorwo ĩ ndune nĩ tondũ nĩ kũrĩ na gakarakũ na thakame ndune ya Jesu Kristo na nĩyo thimũ ĩrĩa Ngai witũ ahũthagĩra na no ahũre ũcaĩrwo nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ the supreme attribute of fatherhood is the act of clemency kana the act of mercy ngoge ĩrĩa nene ya gũtuĩka mũciari nĩ gĩkĩro gĩa tha. Oh my God. Tuinuke. Hey, kabaji atia mwana witũ. Ndikuĩte njĩtagwo atĩa? Nyumageithĩtie no. Karibuni sana. Ona utukana ndakwĩkorera karibu. Na ndakwĩra karibu. Tondũ ndirĩ mũgeni rĩngĩ ndĩ mwenyeji. Na nĩtũmwendete mũno. Nĩnyonete message cianyu nyingĩ mũno makĩria. No nĩngĩgeria gwĩtua no ngorirwo ndĩ wa mathara kana ndĩ wa maheni. Nĩnyonete wendo wanyu mũnene. Na niĩ nĩ ngũmũtungata ũguo ndĩramũtungata hao kahora-inĩ itarĩ na hũ. Na ndũgacoke kũnjĩta ũguo ũranjĩra ũhoro wa rĩtwa na igweta. Ndĩrĩ o ndungata hũthũ ya awa. Rĩtwa rĩakwa no ihũthũ. Akũhe rĩtwa inene rĩa mũrũ wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ gĩtĩo kĩingĩ mũno Kate. Gĩkĩru. No kaba kwaria ma nĩwe ũraria thaa ici. Thaa ici mũndũ angĩenda gũtype. Kwenda kũmenya meaning ta rĩu nĩ kwenda kũmenya meaning rũcinĩ. Ona no tũtype nawe haha. Reverend. Ndikwenda tũcarie thaa ici. Tondũ wathiĩ kũruta rĩtwa Reverend. Rĩraumĩra we. Kumĩra rĩtwa rĩu. Karibuni sana Ngai amũrathime. Na nĩngenete gũkorwo ndĩ haha. Na ndagĩka igũkorwo ci nini tũtũhota gũkwaga gũthiĩ mũno. Nĩ njũĩ Ngai nĩegũtwarĩria. Mũno. Tondũ ndaraga metha arĩi matarĩ ho. Na ndacavaga kĩrĩa tũtarĩaga. Nĩguo. Ndangĩkũrehera kĩndũ gĩgũkũiria ngoro. Na Ngai witũ kĩrĩa gĩothe aheanaga gĩtirĩ gĩaka food poisoning. Aca. Well, mwĩroreri wa Kĩnjinjo Official. Ikarania hau ona ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũigue ũrĩa mũtungatĩri egũka gũtũhe ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri. He handũ na revelation ĩyo ĩrokire na ndĩramĩringithania na mũtũrĩre. Nyũmba rĩ ĩgĩthiĩ kũhingũrwo kana project ĩyo yothe ĩgĩthiĩ kũhingũrwo rĩ ĩtinagio ribbon. Mũndũ atwaragĩrwo tũmagathĩ twĩ tray-inĩ. Either nĩ mũthamaki wa bũrũri kana nĩ governor kana nĩ MCA kana nĩ mũtungatĩri kana no atwaragĩrwo tũmagathĩ akarenga ka ribbon until ribbon ĩyo ĩtinio. Nĩrĩo nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga it was officially opened. Officially opened after cutting the ribbon. No nyũmba ĩyo nĩ ndĩku yakĩtwo ĩgakwo ĩkarĩka. Koguo ti atĩ nĩ gwakwo ĩrakwo. Ati bundi ũtinagia. Ĩhĩ ona rĩu rĩngĩtonyo to ti ndĩku ona ti mwene ũtinagia na nĩwe wakĩte na mbia ciake nĩ wagũrire kĩeya no nĩ etana nĩgetha atinĩrio. Is there any significance in mũtũrĩre-inĩ wa o mũthenya tondũ ũranjĩrire thaa ici ndĩ very keen kaũndũ gothe ũreka it is significant kuma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gagĩgatuĩka physical. Maandĩko ma Ngai matwĩraga maũndũ ma kĩmwĩrĩ maguragia ma kĩroho. Na ũndũ ũcio nĩ significant. No ngenda gwĩtĩkia atĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ wakora hena ribbon yohetwo ũthiĩ ũtinie ũhingũre nyũmba ĩyo. Gĩtĩkia ti hingũre. Ĩrotinio nĩ rũhuho. Mwana arohetwo gakĩhĩ gĩthiĩte kĩringe mũkanda twa ũtinĩke. Ti hingũre. Ti gũtinia nĩ igongona. Tondũ gũtinia kũrĩ maũndũ merĩ. Gũtinia na kwaria. Tondũ tũtinagia na gĩko na kiugo. Ko atinagia na kuga atĩ nĩ ũndũ wa hinyora ndĩ naguo. Wa thirikari wa ũthĩnjĩri ndenda kũndĩkĩra nyũmba ĩno officially opened. Thĩinĩ wa constitution kana kwenda-inĩ kwa Ngai ithe ona mũriũ ona muoyo mũtheru. Ageta Ngai atuĩke mũna nĩ yahingũrwo. Oh God. Na Kate reke ngwĩre maũndũ macio nĩ significant kĩroho. Tondũ no ũmake atĩ ona mũndũ we mwene tondũ nĩ mwako wa Ngai. Twakaga nyũmba na mahiga na tĩri na kĩ na maũndũ ta macio. Na nĩ mũndũ nake ombirwo na tĩri. Kũwe ũrĩ o mwako. Ĩ ũrĩ o nyũmba ya ndoro.
tiro gitutanga ha uri nyumba mundu ni atinagio mundu ribbon ni tinagio ribbon yohereirwo kuri yokoheirwo murango-ini wa mundu murango niki murango wa nyumba murango no akurehe utheri kana wa gutonyerwo gutonya ni riingiro na riumiro the gates of the city thome wa itura ritagwo mundu haria wageririo gioka guku thi na haria andu ingi maturamenda gucokera ni no ngutige ugitheka uthiage na mbere in this place there is God. there is God Mother day very calm ni muthu ndikwanirira muno thome wa mundu ni ukawirigitwo ukahingurwo na kigongona na kirikaniro wona tukirathima nyumba no kubarabara tugathii ngiti twaita maguta na ki ti drama acha na nyumba ni cihinguragwo na magongona ma maguta na reke guteithia haha na reke point iyo ndikae kura ha murango wa mundu tonyenda wa kaundu na platform nigetha ndigatuke ni stories ya jaba stories za jaba murango wa mundu ni ukoragwo wi muhinge agiuka guku thi no hingagwo na ngai aikara erorithiriirie ena CCTV murango wake geti na hakona CCTV nigetha hangiuka mundu ekwo uru kana ngai amenye no wahingura nigetha mundu ucio atuo kindu thini waku wahingura president wa bururi nturite kwari uguo hindi ingi angithie chiefs camp handu hena kambi ya cibu akore na twari uhoro ucio kidogo last time akore ni enda kuhingurwo ni muthamaki wa bururi hinguraga ngiti-ini kana murango-ini hagekero ribbon ikohwo akaneo magathi na ture atinia ri president ri igeto office of the president cibu uria wikaraga ho ri igeto chiefs camp cibu agatuka IDP aikaraga kambi-ini aikaraga kambi-ini na ti president ikaraga na ti president ikaraga no to no otinirie niwe mwene oh my god cibu tonda natinia agatuka IDP nigegeta cibu aikaraga kambi-ini president kambi ya cibu kambi ya cibu no ni wabithi ya muthamaki ya rais oh my god office ya rais kambi ya cibu what koguo wimenyagirire ribbon icio na ci bata muno na ihenya rigitengerwo barabara-ini ri andu mathia kihitahitano magatengera na namba ĩmwe amenyagwo marathoni igithira ni kuhutia karuri gatinika gatinika ri aria angi moka othe okuria moka matingituka namba ĩmwe na kiheo magakoraga thi mundu wothe wakoraga gatinie ona ngitengerwo kinye hariko ukunge muko muri akigu muke mukungite uria atinie no uri heo thumbi gatoke point-ini itu tondu wa mahinda njuge atiriri thakame ni yaragia na ni igaga records na mundu wa nja ombirwo hana nyumba ndega mundu mbito na ndoro hana nyumba thome wa mundu wa nja haria mwana ageraga cio niguo thome no koragwo wi muhinge na karibon na ndari andu agima koi muhinge na karibon njira iyo nigetha egerwo igeragwo na ribbon gwaturwo yaturika yatonyo ribbon iyo haturi murango wahingurwo ucio wahingura agatuka rais aria angi mariukaga ni IDP na nikio mundu uragirire njira ya mundu wa nja wa mbere agiturikia handu hau karibon kau ka red nikio hoimaga thakame getagwo hymen karatathi kau it's an epithelial tissue ni gakothi karatathi kau ga utungu wa cero imwe one cell thick epithelial tissue gatambaya kau kahana gatambaya karomba ka rubobwe gataruka hoima thakame ribbon ni yatinio na ni ya red mundu ucio wagera thome ucio nikio wonaga kiuga ati first cut is the deepest first love is the most painful niguo thome wangia ucio wangia ucio what yes na nikio njiraga andu memenyerere muno no twarie na tuhonoke tukimira undu ucio mothe tukaga nginya makuhonoka no reke ngwenda maundu ma kimwiri maguroge makiroho na mwiri wina bata nginya thiini wa honokio tukahenio ni mundu ni tondu heragwo miri itu ni hekaru
na gacira kau gaturika mundu ucio wake wa mbere first love waku andu monana nake ciugo iria maraniria na mundu na giko kiria eka acoka oya ruhiu athondeka njira na aria ciugo giko ruhiu niwe mwene giko ni igongo ni sacrifice ciugo ni vow kana promise when a sacrifice meets a promise when a vow meets an agreement when a vow meets a gift I call do akanu ananyita no do wa moko kana wa thakame kiheo kiumaga na mugambo kirikane gaciarwo na nĩ kwenda ndũmenyerere mũno nĩ tũkinya ũhoro ũcio tũkinya ũhoro wa soul tie ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga ũhoro ũyũ na ndiendaga ndĩ mũthuri mũgĩkũyũ gũtemenga ndeto no nĩ ndĩkahutia na ũrĩ ndirikania arĩa mandĩkaga andũ magatũririkania kĩrĩa gĩtũmaga andũ marigwo atĩrĩrĩ na nĩkĩ gĩtũmaga ahũri maraya na makorwo na arũme aingĩ no matirĩ makona soul tie na arũme acio reverend magakona soul tie nĩkĩ na nĩ ũthiaga ũkonana na ũyũ rũciũ ũgathiĩ kũrĩ ũngĩ no mbona nake ndarakaraga ndaturagwo nĩkĩ gĩtũmaga na ndanoria maigana ona ngamahanga na nĩ tũrĩ caria ũmwe nĩ ũrĩ tũcarĩria tondũ no korwo nĩ ũkĩũĩ kũrĩa makoragwo ingĩrigwo ndendaga gũtuĩka kũrũma gũtuĩka ũguo rĩu rĩ Ngai akĩrĩ o mwega tondũ ndangĩtĩkĩra Ngai nĩ ahingire njĩra icio matatũ tũtingĩ nawe haha na no ũhũre mũno ũtarĩ na Ngai rĩu rĩ nĩ ũrĩ tũcaria matũrehere haha nĩgetha ũmenye atĩ nĩ makorwo magirĩtio ũndũ ũmwe nĩ makorwo magirĩtio gũthondeka kĩndũ gĩtagwo intimacy na mũndũrũme na ndeto ici cirathiĩ nakũ tondũ njĩtĩkĩria ngwĩra atĩrĩrĩ wendo nĩ ũrĩ moko kana magũrũ matatũ wendo hana gĩtĩ kĩa riko ũkona magũrũ matatũ marĩa wĩhandaga naguo kũgũrũ kwa mbere gwĩtagwo intimacy kũgũrũ gwa kerĩ gwĩtagwo romance kana passion na kũgũrũ gwa gatatũ gwĩtagwo commitment nĩ kũrĩ commitment intimacy na passion commitment nĩ kũruta indo ciaku ndũngĩenda mũndũ na ndũheane nĩ ũrĩa Ngai endire kĩrĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake ndigana nyita ũhoro ũcio ya mbere nĩ commitment commitment nĩ kwĩhotha nĩ kwĩneana nĩ kwĩrutĩra kĩheo kĩrĩa ũheanaga gĩtũmaga ũgĩe na commitment nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo intimacy intimacy nĩ ta tha andũ meciria intimacy nĩ gũkomania intimacy tiyo tarĩu nĩ ngorwo ndĩna intimacy nginya nawe na mami witũ ĩno ĩtagwo intimacy intimacy tiyo gũkanywo aca intimacy nĩ hocanio cia maroho ĩyo ĩtagwo intimacy gũkomania gwĩtagwo passion kana romance and passion intimacy nĩ nginya ikĩro cia tha na gũkua na tha yes thĩinĩ wa love hangĩaga kũgũrũ kũmwe ta gĩtĩ kĩa magũrũ matatũ nĩ kũgwa ĩgũaga hangĩkorwo hena igĩrĩ ciacio no ĩrĩgũa tondũ hangĩkorwo hena commitment na hena intimacy na hatirĩ na passion mũndũ ũcio tuĩkaga your sister kana your brother hangĩkorwo hena mũthuri na mũtumia hakorwo hena commitment thaa ici no ngũgũrĩre kĩndũ haha barabara no ngũgũrĩre nyama na ti atĩ ndakwĩrĩra ĩyo nĩ commitment ĩyo nĩ commitment abotige ndũkaigua nĩ commitment nĩ mũkĩigua nĩ nderirwo nyama then nyongere kĩndũ gĩtagwo intimacy ũnjĩre ndĩraigua kĩũndũ kĩũru ndirikana mahoya-inĩ ndĩna mwana ũtaraigua wega God forbid ngwenda tũkamwone thibitarĩ ĩyo nĩ intimacy ĩcoke ĩthirĩre hau hage romance mũndũ ũcio tũkarĩka brother nĩkĩo ndakora ndĩ committed kwĩ mami ndĩmũtwaraga mbia na ĩmũrau nĩthia kũmwona thibitarĩ intimacy no hatirĩ korwo na passion ndĩmũmicaga ĩyo nĩ intimacy no hatirĩ passion gatagatĩ kwa na mami thĩinĩ wa love ya mũthuri na mũtumia hangĩgĩa na commitment na intimacy mũthuri ũcio nĩaitagia mũtumia wake kamũrĩhĩra mbiru na arwara thibitarĩ akamuona no akinya ũrĩrĩ ndagera kũmũhutia hana sister yake hangĩgĩa na commitment na passion hage intimacy atuĩkaga mũmaraya commitment nĩ kũmũnengera mbia nginya cia rumu na cia matharaita passion nĩ mamũgũthiĩ gwĩkĩra ũrĩrĩ no intimacy hatirĩ tondũ mamu wa mũmaraya angĩkua ndũngĩthiĩ kuo atĩ twathi macakaga mamatha-inĩ rĩu mũhiki ũcio rĩ ndekaga interview anjĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa love rĩ nĩ meheragia intimacy
Kuna mugithi mukona nake rumu na mukona nake ndagia na intimacy. Ukikira thaici umwe ati ngari yakwa ima haria nja ni ya iyo. Ndangiguteithia. Ndirakora tiga ni undu wakwa intimacy kana ikiro ciatha no kuiyaga. Nigetha riri na nimako makanitio. Ni to mako makanitio kigo ndeiro mundu ucio ndeka interview. Ati mwiko mwina mundu rume handu nduka make ngoro yaku na yake ihocanie. To ni ukaremwo ni kuma ho. Na rucio oka onane na mwendo ata waku haria ukoya kahiurage murata waku menya ni wira uri zaweherie zaweherie ugitia muonane nake mwirumu wicirie uhoro wa mena mundu ungi wigue ruo rwa gutheca handu umenye ni wagia na intimacy itagwo last kai utiganu wa love na last ni tondu last ndiri intimacy ikona commitment bia ni ukumunengera yukuri harumu ni ukumugurira nginya irio na matharaita ucoke muthi mugia na passion no intimacy hatiri intimacy no ri ni etumaga hagia na kindu gitagwo kiho kia maroho na nigetha kiohania andu eriri nikio Ngai atumire hagia na thakame yumaga njerewe gutonyo ribbon igitinio abotige intimacy gukorwo na intimacy ri hena intimacy na commitment na passion nicio itumaga kugie na soul tie nicio itumaga kugie na soul tie koguo hatari imwe yayo ri is no soul tie yes hageti hako hatina commitment no hena intimacy na hena passion itukaga rape case okay yes tareke njuririe mundu uyu no na nie ngiuragia nie mwene koguo ti arume othe kana atumia othe mundu anakoma nao makona soul ties ti andu othe okay toreko oiko niguo ri then mundu wa rape case agitora misaga rapist itiri magai woi ona nginya kamuinagira tindi misaga okaringe karingi na reke ngwire mwana witu ti kumiswo guothe godiri tucokere undu ucio no angenirie muno ti kumiswo guothe godiri so kadi pariki ucokere undu ucio no andurire muno tucokere undu ucio ni wandurire muno no so ukocokere ndungi miss gutikuonana guothe guthondeka soul tie ni kuonana kuria kwina commitment passion na intimacy yes ciage cire ithatu ni uthia soul tie na soul tie iyo ndungirekania na ihenya no ngithaka andu aria mahikanitie ri tuge andu aria mahikanitie tondu there are still people who are married na matire na passion mena intimacy ya ngirora thibitari no muri biru thibitari no ndungimuhutia no ni mutumia waku uga ni ahehire ni ahehire ndoi na maundu make uga no wina tha ugithiwe ni mura thibitari no ni kumurira biru na irio ni ugura nginya mucii na ni muthuri waku urenda gutwira ati ni kuri andu mahikanitie more than even 10 years na matire na covenant gutingihoteka magikorwo matari either mutiraiguanira tha kana mutirakomania mutingiahikanirie yari ho igikua koguo no ina soul tie yari na maguru matatu ukiuneka matatu ukiuneka gugiotwo riu kia wikaga ri gitegi ngirugama ringi no kirigwa tore kuguru tariho neke ngwire gite kia maguru mana no kirugame na matatu ngari ya maguru mana no ihare na matatu no tukutuku tajane kuri kugi ugiruta irugame tuk ugiruta kuri kuku waruta kwa mbere ke munduru ndikega na nikiona nginya Ngai endaga matatu ithe na Jesu na roho ugithengio mwe ndegituika Ngai not at all wow yes ona mundu we mwene akona indo ithatu the body the flesh the soul moyo waku and the spirit kira kiagia na Ngai kimwe kingithenga you are dead if you are spiritually dead no gere mundu ngero na we soul we muoyo nduri waku nduri rathi kumbira-ini na wina mwiri waku ugithengia imwe yacio it's a threefold ministry ketsoke haribon we kichoka ndiye kwenda tungire muno horo wa soul tie tondu ucio ni mwarie muno ketoke haribon gutonya thome mutinia wa riboni ri mutinia wa riboni niwe muthinjiri wa mbere waku tondu wa guthinja imungikorwo hatiuma na icio ithatu no ni atonyire ho kiria gwikaga no kwage icio ithatu hari mundu umwe ne hena cio ithatu hari mundu ucio ungi tondu we mutinio wa riboni ri ndari na anything ndari na commitment ndari na intimacy ndari na passion tondu ngiari rape no ria athia kumukora ri ni aiguaga tha muno na reke ngwire nginya mundu othe wananyitwo kia hinya ona karipo kia hinya
maita maingĩ nĩ hakoragwo hena ũndũ wĩho wa gũkorwo ena commitment. Nĩ hakorwo hena ũndũ wa commitment ũrĩa akarega. Onokorwo nĩ ya maheni, kwĩnta na tũindo ũguo. Rape. Ndĩrakwĩra andũ arĩa mana rape nĩgetha tuke rape forced entry. Mũndũ ũcio nĩagerete kũingĩra ho. Onokorwo arĩ na last nĩagerete kũingĩra ho. Akagirio akĩhũthĩra hinya. Wagera njĩra akahora karema. Na nĩkĩo ngwĩre no andũ manyita ũkĩa hinya. Hakorwo hena cycle twĩtaga vicious cycle. Nĩ hakorwo na agathiĩ makagĩa ndũgũ na akamba kũhenio na wendo mũnene mũno thikũ cia mbere. Agakinya hĩndĩ ahũthĩrĩrwo kĩa hinya ambĩte kwenta akarema. Nĩkĩo yuga atĩ nĩ atwarĩtwo handũ hana, nĩ atwarĩtwo vacation na kĩ gĩothe. One thing is this, mũndũ akũhithũkĩra out of the blue, then somebody is not a human being. Ĩmwe nĩ nyamũ, nĩ ta nyamũ ĩrĩa ya mũndũ wa barabara ĩkarĩa mũndũ gĩthaka. So one of them might be dead. Nĩ ta nyamũ ya gĩthaka. It might be a beast. Acio nĩ manyitaga ona ngũkũ. Ndũgĩ atĩ mena intimacy na ngũkũ, ĩyo nĩ nyamũ. Yes, hena ũnyamũ wĩho. Harĩ ndĩronire ohetwo. It is demonic. Yes. Nĩyo ndĩ na kĩndũ gĩkuohete nakĩo. Kuona ũngĩthiĩ ũrĩpo kĩa hinya wendo na cota na mũndũ ũcio. No we agĩkorwo nĩ arĩ na rũtũ nawe, agĩkũnyita kĩa hinya, we nĩ ũkarikava, no we ndakarikava. Mbũri ĩna soul tie. Aca itakĩ na soul, iraigĩ na spirit. No thiĩ kũruta nja wega wa Ngai. Twĩna topic ya cutting the ribbon. No ho tũrĩ. So mũnyiti wa rũhiũ agĩthondeka njĩra haha ya gũtonya gacĩra gaka. Anyitĩte rũhiũ rwake. Amĩgera atinia, atuĩkaga rais. Mwene gĩikaro. Nĩkĩo harĩ bata mũno mũndũ emenyerere kũgwa na ihenya, na nĩtwĩraga mũndũ never give marital privileges outside marriage. No ndũ nĩ ũkorwo na thĩna mũno nĩ maũndũ ma rũrĩtĩ test na kĩ gĩothe thĩinĩ wa relationship. No reke ngwĩre rĩrĩa mũkagĩa ndũgũ ya na mũndũ no mũhingũrĩre gwĩka gĩko gĩa kĩhiko mũtahikanĩtie na wĩtĩkĩre gwĩka ũmenye nĩ wa endorse gĩko gĩa kĩhiko nja wa kĩhiko. Kuona mwahikania no akamisi gũgĩka na ndangĩka nawe. Atagĩka nawe na mũhikanĩtie na wamũria nĩ kĩaga nja wa kĩhiko. By the way, in fact ndwamuonirie nĩ kĩaga thĩinĩ wa kĩhiko. Wambire kũmuonia nĩ kĩaga nja wa kĩhiko. Kuona mwahikania rĩ no akamisi ũrĩa twekaga. Na mũtingĩka rĩu no agĩgũteire mũcoke mũthimo gĩkĩa nja wa kĩhiko mũcoke mũcokanwo. Na to ti possible ona angĩgũte harĩ ona ties rĩ ageka na mũndũ ũngĩ. Oh my God. Never give marital privileges outside the covenant. Andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ reke njĩke nake ũguo ĩ ndakae gũthiĩ. Okorwo nĩ wagũthiĩ athiaga na mambere. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe funny. No horo ndĩkwĩra ũndũ ũngĩ wĩgiĩ arũme. Arũme nĩ marĩ problem ĩho. Mũndũrũme anogaga nĩ kĩndũ gĩothe na mĩeri 6. It is tested, it is proven, it is verified, it has a blue tick. Account nginya ina blue tick. Na mĩeri 6. Mĩeri 6 nĩgerete heo nginya blue tick na heo website na heo facilitators. Nĩ ratũria Ngai nĩ brand ambassador we. No kagia na bana. Yuki mũndũ mekaga. Anoga na 6 mũndũ mekĩgũra ngari. Akĩna mĩeri 6 akorwo nogete nĩyo. Na no ne mũthuri akĩndia ngari AKDN. Uri ukagũrũkaga. Nĩ aronire ngi. Na tũmbĩtwo ũguo. Cannot help it. Nĩkĩo wonaga ũngĩthiĩ kwa ngari gakwa no mũndũ ciendie ndagimara biũ. Ina screen ina kĩ tũndũ indo na kĩ nĩgetha mĩeri 3 yathira rĩ ngekĩra screen ngona tarĩ njerũ ngambia shift ya kerĩ season 2 ngakena mĩeri 3 ngoha rwĩmbo na kĩnanda ai nĩkĩ mũndũ wa Ngai kuma hau ngekĩra matawa icio nĩ blow out nĩtagwo atĩa blow twĩtagwo atĩa eyebrows buga citagwo blow out nĩ ta ĩri gũtũrĩka blow out nĩ ya mũtwe ti ta ĩri gũtũrĩka aca taya blow basta okay ĩyo warekereria hau wekĩra magũrũ ma sporti ĩkĩrekereria hau ndi wekĩra kĩũndũ kĩngĩ itĩ cia retha ĩgũtũra ĩ njerũ no makore update-agi warĩkia ũguo tũka kĩndũ gĩtagwo facelift korwo gũtirĩ mũndũ nogaga ngari matingĩrutaga ngari njerũ o mwaka nĩ mamenyaga arĩa marĩ maranogia menda kĩndũ kĩerũ meciria ma mũndũrũme manogaga the first 6 months koguo no mũthĩ ũngĩthiĩ ũhike mĩeri 3 ĩgĩthira Ngai no ũgateo rĩu twĩke atĩa mũtanamba gwĩciria ndamo gatiga tigiti wa waganu athuri moragia nĩgetha mũtungatĩri atũheire tigiti mĩeri 3 yathira no ũthiĩ kũndũ kũngĩ ũcio nĩ caitani ũramwarĩria ngwenda kuga ũndũ ũyũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũcenjagia nĩ gwĩkaga facelift mĩeri 3 yathira niĩ kanitha ndathomaga ũrĩa wa itambaya na mũtumia akwa nĩ mũhikĩte kanitha wa itambaya
na ndĩrakwaria horo history yakwa koguo ndiramĩaria ona thaa ici tondũ njũĩ mwetereire mũno ndĩmĩarie na ndiramĩaria arĩ wa kanitha itambaya rĩrĩa twandĩkire maũndũ maritũ hamwe mũno tũkiuma kanitha ũcio rĩ harĩa twathire rĩ aruta gĩtambaya rĩ ndakinya mũciĩ rĩ ndecirire ndahikia mũndũ ũngĩ thaa icio ngĩigua wega tũkĩambia story ya 6 months andũ matarĩ gĩtambaya niĩ ndakĩruta kĩu gwakwa nyũmba ndaigua ta ndĩrehia to nginya tũkona gĩtambaya throughout in season and out of season tondũ Jesũ no oke ũtukũ na ariguo nũ mũthuri na mũtumia twareretwo na ũhoro warĩ funny so facelift nĩ ĩkagwo ũmũthĩ tũtiratheka I'm very serious man rĩu kĩrĩa gĩ bata mwana witũ ndũngĩtiga wanjikĩrĩria kĩndũ coke ũtue ndũgũtheka mwana witũ nĩ ũrehia ndithekaga thikũ ici thekagĩra thĩinĩ naro nĩwonaga nyama ikainĩ ũguo no ndĩmũkenu mũno ndĩwanuĩte nĩkĩo tugaga atĩ thĩinĩ wa marriage life wĩ mũtumia mĩeri 3 ĩtanathira rĩ ĩka kaũndũ mũthuri wete mũgeni nawe mwambie ningĩ season 2 ya mĩeri 3 ona mũndũ akĩrutaga ũrĩrĩ rũthingo-inĩ ũkarohere mwena ũyũ ũngĩ nginya gatagatĩ ka nyũmba ũgĩcenjagia katini ndũkora katini mĩthemba 6 ũrĩ mwaingĩra nyũmba igua tarĩ rumu waingĩra ti ta mũciĩ gwake ũrĩa kũhana change is as good as rest tau nĩ ndũĩte na mathuti maya mothe ingĩũka haha show na ma jeans na gĩgĩothe ona nĩ mwagũrũka guti mũndũ ngĩnyita nginya likes ma nginya ngai kana kĩnyatha kaũndũ keho change wow cenjia kĩũndũ tarĩu thaa ici mũndũ akinyaga gĩcuĩrĩ gũkũ wethiri mũkũ ũguo kaigua ta wĩna mũrũthi ũrĩrĩ kana metha-inĩ kĩlion tondũ kĩhana macuĩri ũguo ta kĩa mwarĩ wa ithe itũ ndĩrona handũ kĩhana oro ũguo tarĩu hĩndĩ ya covid rĩ ndati ndinagũtinia rĩ hĩndĩ ya covid nĩ rĩu athuri mabocwo gũikara mũciĩ na nĩ kũrarĩ na crisis tondũ andũ matimenyerete gũikarania tondũ waikarania nake mathaa makĩru ũkanina tokeni athuri aingĩ rĩ mararerire nderu mwena anga nĩgetha ũigue ũrĩa mwerũ thĩinĩ wa kũndũ gũkũ different person ndibei njerũ ya mũhihano no nĩ mararerire nderu mũno Jesu akĩhingia ndibei akĩruga ndibei andũ makĩgũrũka makĩmũria yuma kwĩno na nĩguo yahĩa tondũ nĩ njerũ ya mũhihano gũtirĩ kĩndũ kĩerũ nĩ kĩega mani so now wacenjia weka facelift gĩcirĩ kĩu kĩnene waikara nakĩo ihinda rĩigana atĩa ndũkareke tuge trademark hĩndĩ ĩmwe kenje kahana ta gaka gaku rĩu waingĩra nyũmba eci ĩna kairĩtu ga form 2 rĩu ningĩ nĩ passionate so maũndũ ma counseling na njĩra nĩhoda tũgere na ndĩmwĩre ndĩmũtungatĩri tũkũgera baadaye tũrĩũka hau so cutting the ribbon ũndũ ũcio rĩrĩa wa introduce to mũndũ ũcio nĩ mũgeni rĩ pain nĩ ĩrĩ tendency ya gũtũma ngoro cia andũ ihocane pain nĩkĩo mũndũ wanagerera broken relationship acaragia mũndũ ũngĩ wana heart breakwo makĩũmanĩrĩria ngoro ikarĩana oh my god ngoro ikahocania tondũ wanagera ruo tawe na nĩkĩo thĩinĩ wa counseling na psychology ona counselor tũkorwo twĩrĩtwo twĩmenyerere kĩndũ gĩtagwo the tenderness trap mũtego wa kũhũtha ngoro na kwendana tondũ nĩ tũkorwo tũkĩhitwo counseling twaria nawe hĩndĩ ya counseling ũrĩre ngũnenga cibũ yakwa ũrĩre wĩhure na maithori njoke ndonye nayo ngari na nĩ ndagia thigi no ngĩthi kwĩhura rĩ tiwe nginya perfume gaku na wĩigũ wa gacibũ ũrona wĩigũ ũcio nĩ ta thakame yaku ngaigua thama nginya njoke ngũrĩe kana ũtigire kũrĩra rĩrĩ rĩngĩ ngũmĩrĩrie mũno of course which is very dangerous tondũ kĩrĩa wĩkaga nĩ woraga kĩrĩa mũndũ ũcio ararĩ nakĩo ũgĩkorwo wĩ mũtungatĩri ũmes mũcirika kana wĩ ndagĩtarĩ ũmes patient kana wĩ ithe wa mũndũ ũmes mwarĩguo nĩ wamũragĩra fatherhood rĩrĩa agabatara abatha ndakamĩkora tondũ agakora baby na ekwendaga abatha ageka atĩa nĩ gũkua agakua tondũ ndangĩona ĩngĩ na ihenya nĩkĩo ona maita maingĩ andũ tũkĩrĩ kuga no ti tondũ maũndũ maingĩ tũtingĩka nĩ ũmenyaga mũndũ ũyũ ndamũragĩra abatha after ndagĩka 3 batha ndamĩũraga kĩrĩa arĩonaga harĩ niĩ kĩndũ gĩakua ũngĩenda memory yakĩo ũthiaga kaburi so you become a walking grave to a very distraught and destitute heart ngoro njũrage na ĩgathira so nĩkĩo njĩraga andũ mwĩmenyererei
tondu mundu cio tokoingira thiini wa handu hau agera atinie ribbon icio nicio ndira cioho icio mwana ciarwo yakona mukonyo na rurira the umbilical cord iuka gatino ni ndagitari na idea ri kuma tene yatinagio ni athinjiri ngai nikio maciaragirwo hekaru-ini nigetha igitinio itinio na ciugo cio no hoimire rwimbo nganyita mega ngatoria mauru hau niho cioimire hagitinio hatina nginya mauru ma ndira oko hena hinya wa ritwa wa Wanjiku matihikaga wa Mbui maticiaraga matikaga atia aiko hena andu ati makuaga premature death undu ucio tinio nigetha atigwo na ritwa ritari na hinya wa ritwa watinio through gutinia ndira no tinagio na igongona nducio ka disconnectwo nikio mandiko maratura thiini wa Ezekieli hindi ria waciarirwo ndwatinirio rurira so you can be born again but not delivered na nikio kora mundu ni muhonoku no taru ko ni born again na ndiri delivered I'm very dangerous tondu eko ndia ritwa ria muriithi riguka na ngai akimu mwega tora kimuthuru uthinjiri ngai ndatwikire orowe aiko ndari guka ari mundu kiumbani ona ndi mutungatiri no ndirika mitugo iyo ona gikuri kiuga no mutuo aikoro ari muici mano ndiriria nginya mihothi yanyu na ndithwe gakakara ndimwenderie ndicirie na ndiri muru acha ni hinya wa ritwa ndiriuga ta Paulo ndi muhonoku na ngona iguru ria gatatu no ngeragia gwika wega ngakora ngika uru ni tondu wa hinya na ndogamano ya mwiri ya kura ndaciaritwo na nikio thaithaga thinjiri ngai ugithi kuhoera mundu no horo wa kuhonoka tinia nginya rurira Mwathani Jesu hoera mundu umuhoere thiini wa ritwa ria Jesu ucoke wire Kristo wa ngai na maundu mara magathutha mundu arikia kuhonoka uromatinia nigetha ndakano ino thima ati hindi ria waciarirwo born again ndwatinirio rurira delivered so you are born again but not delivered by the way ungirwa mundu ta Lazaro ari muhonoku no ndari delivered kwi ngoma ya thina kuoneka honoku ni kabarata ka Jesu kajana gaka no thina urarira tatu thina wa huwa miruri oh god no me ndra fani thina wa Lazaro ari muthini guku thi ndagari horo cio ndi wengi na nginya akua athire ona thina athire na thina tondu guku thi kara wa gitonga na akua kuri athire wa gitonga kwa Ibrahimu na Jesu ni aratwira murata we Jesu ni aroiga atiriri kaje kugucanĩria nyumba-ini yawa kuri ndathi kumuthondekera cikaro Lazaro agikua giake kiariku nigetha ikare kwene koguo ndakinyire giikaro yani roho wake wa kambi aikaire ukuthia kambi athire naguo ena kambi kuria tiguo matu-ini kuhana but I'm using an example kumbe ari andu agima nginya kiroho nigetha uga njuge atiriri ndugaetekere guikara wi guku thi minyamaro no gakuthi iguru ria minyamaro na tiku kia mwiri transition yona indi ugikoro pio no urage record igiri kwanyu waikaraga pio wigicagi ona waruire nyumba ya mamu wanyu ndugiakire kiubu na ria wahetukire no githi Nairobi kuria wathire kwa sister yaku Nairobi kuno wakwiro githi matu-ini Nairobi no wikaraga uria wa DP gwa gitonga ati ndoimire guku agithi Saudi anakona wira mwega no nginya Saudi thaici aturage na maruo tondu imaga wira agithia wira uria ungi na akiuma guku oimite kihiko agithie kingi ihiko ithatu ikirema akiingira ndege agithie Saudi Saudi ngomera inayo guku Kenya ya guthia ihiko ta 10 athie Saudi wira athia mawira 10 aika meta wa iguru aika guku agakemboi agathie kungi ndugaceto we guku ruo-ini na ndugaceto athie Kenero ota Lazaro niki ni tondu ni hari ndira citatinirio na itinagio nginya na mugambo na igongona and it is very important gutinia no ndutinagia ciothe utinagia iria njuru aiko tuguka ari muragani no ari gitonga nganyita mega no gatonga ngatoria mauru ndikoragana and that's why what you should be doing even now ona tukirikia tukuhoya ngai atiriria andu aya maundu mara mecokera kwao atiriria andu aya roho wao riri tini wonaga magetha no matikinyaga ikumbi ni uragio na ndukahika wi murio wi gatu wana gibau yakwiraga andu welcome to Nairobi na gitio kinya hana ta Nairobi na reke ngwire mwana witu roho cio ni muru muno ngia gutinirio ndira ta icio tondu ko ina roho yo stagnation roho wa kuremerero handu delay being stuck yet to be about to be there but not yet there na nyona gata andu acio magia gutwika ega na magagirira andu mamekaga uru
Kayema. Mo ukagani magerage kumeka wega na kwaja ndaje kaga majika u. Nite makadimu heani pio. Na guti mundu hea ndio na wakuhe. Oh God. Ni ndio na wakuhe nite makaga ndai na indo cia koma ndani nire na nduma. Ndatuka grounded makijikia nja. Ni ndano na thibitari no ria ndarwario magitigana nani. Nikigithiaga na mbere. Ni kuri kaundu keho gata disconnectirwo nigetha wikire roho wa rejection na ndocio makome so nice na magecia gutuika nice ni ukamahakanirira magethe mbego ya nice no mageraga ruo na kumatha. Let me tell you ni kuri ngerekano heanaga ndukahane gatambaya kamugeka kahari korohara murango-ini kandikitwo welcome na ka welcome gandu nyumba gatari gatonya kahuragirwo nja toke na ndoro gakandikwo nja gakaigwo baranda nja. No ndorabari ni ati niko keraga andu welcome na niko karangagwo. Uria we nyumba ndwiraga mundu welcome no rutagirwo iratu. Atiki. Twagerana kuri Ngai. Kamugeka kara kega muno keraga mundu welcome. Ginya ni kandika God loves you na ginya ni kamene ginya ni ngoma tiga Ngai. Tondu kera ucio nakora ati ginya ngui na nyau nicio cirohoreire. Cireteithiri iguru riako. Na kandikitwo welcome yani nitakerirwo welcome ka welcome mathina welcome you are so good you are so conducive hau nyamu icio we njega pio ginya house girl no tunya muthuri na kurage na wikire ndawa wa muhire password ciothe ginya cia gate ginya hindi yake ya guthama akoya indo cia nyumba thie nacio. That niceness ikahana tari yo barrier yaku wika mugeka kandikitwo welcome na gatura nja murango wa nyumba niko karangagwo ni every person. Ona mundu tari wathi gutonya nyumba ni mugeni wa cera na ti waku ni ahitia thome akija murango-ini akehura gikora kamugeka na ti wa muci ucio akaringaringa hodi kana ngengere tin tin mukahigwa makacema karima nikio kwendaga undu muna asa umepotea agathie no ni ekwiritwo welcome ngwira irenja mbura yurire muici mikora niko keraga welcome hau gate-ini agatiago nyumba gatikagigio no na bata nako ugiona kindu kireyo ni kindu kiega. Ndingenda gukorwo kwina maundu ugereria gutuika mwega na ndwendagwo no ni tondu kuri hinya wa uruta Paulo roiga ni kuri hinya na ndugamano twathomire ati last time tukiri horo Ibrahimu Ibrahimu na Jakubu na Ithaka Ngai etanagio nao bethe ndetagwo Ibrahimu wa Ngai Ngai etagwo Ngai wa Ibrahimu Ibrahimu tari we wari ithe na tumetaga nginya umuthi te Ngai wa Ibrahimu na Jakubu na Ithaka yari nginya ena muhiriga ati nginya itha wao gikuyu ni amuhiriganirie na Ithaka ate de wa Jakubu ni wa Ithaka marika mere maathani ni Ibrahimu tumite kuri gikuyu Tera makahe magarikithio nginya maitungania Sara gikuyu nginya wina muhiri amenya kuhirigania nginya mawathani maku uretani na Ngai yaku but still uturaga na thina na ruo no turaga wi thata ndakwirire mari atatu acio metanagio na Ngai mahikitie akathata. Undu wa keri marigithathi mao matiagaire na mariona Ngai wambia ga business ni gathata ukahinga kambia kangi gathata ko je mutungatiri ndi muhonoku ni thia ciama cia kanitha ndi mutumia wa kanitha ndikweta ciama cia kanitha ndikagweta kanitha muna ndi wa kanitha ndi wa gitambaya ya kanitha ndi muthuri ndi na kora ndi na tai ndi na igoti ciana ciakwa ni citongoria brigade na kigiothe no kira kuri ni ati nginya school fees ya January magatigwo mucigo gicoko wambia ga biashara no kahingo gagathira wambia kwendia maski wambia gwetera one kana cikugurwo ukiwa ni ciraria wambia kwendia korona igithira yani nginya korona ina matharu nawe yeterire wambia kwendia yehere ori waigirira ho wa notice maundu ta macio vicious cycle irecokera ni hari kaundu karenda gutinio ka disconnect na kigongona getha riri karibu ni gaku kara kagiragia tutonyeri karengwo nigetha urekwo tonye destiny-ini yaku. Amen. Ndihingitwo na kuburi destiny yaku o karibu ni wenda gutuika ki nwendaga mbia nwendaga gutungata o karibu ni nwendaga kuhika nwendaga mbia nwendaga show ino nenehe muno o karibu ni Kitijijo TV ni karibu ni tu gutire nyumba hinguragwo runchi na kuburi ni karibu ni tu ni gogohete tu ni tumagathe tu no ni hagire mundu ungigutiniria karibu ni kau. So maikitie thata undu wa mbere undu wa keri mena marigithathi matiagaire no undu wa gatatu ni mari na ngoma ya maheni tondu Ibrahimu athire kiherania Sara ni mwari wa nyina kwa Abimeleki nigetha tu ndagatunywo na no atunyirwo. Ithaka ahenie muthamaki wa Filisti muka Rebeka ni mwari wa nyina
Esau nĩ kũhenania ahenanirie oyo rithathi wa Jakubu. Ko nĩ marĩ na ngoma ya kwaga gũciara gũkorwo methata, ya kerĩ rithathi matiagayaga, na ya gatatũ marĩ na ngoma ya maheni. Reke ngwĩre waigua tũgĩta atumia aitũ dada atĩ tũgetaga atumia aitũ atĩ dada yangu, na nĩ mũhonoku. Ona ti ũru wakwanja kwa ndimwĩtĩte dada nganoga. Ũkĩgitĩra. Very sincere but sincerely wrong. Nĩmenya nĩkĩ Ibrahimu etaga mũka Sara sister yake nĩgetha amũgitĩre. Afilisti arĩa mekuo na Abimeleki matũmagĩte mũka guo mang'ang'i marĩa mekuo ndũkarĩrwo. Nĩ tondũ kũrĩ roho na tũrĩ o Ngai-inĩ. Na rĩko arĩa mekaga redemption mekaga deliverance nĩgetha ũhonoke na ũkũrwo. My topic today ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Harĩa ũthiaga nĩ ribbon yohete. Ndũgũbatara maũndũ maingĩ, ũgũbatara ciugo tu na igongona. Ruta igongona kwĩ mũthĩnjĩri na ũcoke nake arĩ ciugo cia gũtinia ribbon. And I'm telling you nĩ egũkũhingũrĩra na akũ-launch into greatness. Tũmagathĩ tu. Ona ngari njerũ nĩ ka ribbon. Ona ngari nene. Yatinio nĩ ka ribbon. Oh my God. Wendaga kĩ? Wendaga visa? O ka ribbon. No ka ribbon. Oh God. Wendaga kĩ? Wendaga kĩnyũmba kĩnene gĩa gũikara cia gũkombora? Ciĩho nĩ ndĩku. No ka ribbon. Wendaga ciana? No ka ribbon. No ka ribbon. Promotion? No ka ribbon. Oh God. Nĩ karũrĩra. Kabataraga gũtinio ũguo. Na kaga gũtinio kadirĩ. Kĩrĩa ũragĩra nĩ gĩgũkua. Mwanake agũtinio rũrĩra, njogu inyuaga mwana agakua. Ngai tũtũmire mũndũ. Na tũkĩhoya ũmũthĩ, tũkĩhoya kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya Ngai. Amen. Atinĩria andũ aya ribbon ciao. No mage ũtonga na mbia cia kũruta magongona ta macio. No nĩ njũĩ thakame ya Jesũ nĩ njiganu. Gũtinia kĩrĩa kĩmohete, macegera macio ka ribbon gatinio. Nĩgetha from that time mathiĩ na magatuĩke. Na arĩa mena soul tie, arĩa managĩa na masoul tie macio mothe na mena intimacy naki. Tũhoe Ngai. Kagũrũ karĩa gacomokire, Ngai arogacokia. Nĩgetha gĩtĩ kĩhande, nĩgetha kĩhiko kĩao kĩgĩe na rest. Wĩroreri wa Kĩnjinja Official no njage ciugo ingĩ cia kuongerera ona kĩmwe tu. Ndarigwo nguongerera nyongerere atĩa. Tondũ this is power packed. Kĩrĩa ũrenda no ka ribbon tu. O ka ribbon tu. Na mũndũ wa gũgũtinĩria. Mũthenya ũcio ũngĩ twerutire ũhoro wa gũkinyĩrwo maĩ. Mũthĩ tũrabatara mũndũ wa gũtũtinĩria ka ribbon ũingĩre thĩinĩ wa destiny yaku. Ndenda kũhe Reverend Mũrĩithi just to give us a parting shot ya ndagĩka ĩmwe tu. Just a parting shot nĩgetha tũcoke tũrĩkie tabarĩra ĩno. Na njoke ndirikanie mwĩroreri witũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Smart Serve Company Limited, endia a mĩgũnda. Mena mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu. O ndagĩka mũgwanja tu kuma Matu town waingĩra bypass ĩyo ya Kĩvandini ũgagĩkorwo nĩ mita 300 tu ũgakinya harĩa mũgũnda waku ũrĩ. Marĩhi no hanini ũngĩkorwo na ngiri ciaku 50 nĩ ũkũigĩra na broti ya 50 by 100 na marendia broti yo ciringi 255 na wakĩrĩkia kũrĩha broti yaku thutha ciumia 2 ũkegĩra na title deed yaku. Ũngĩenda kũmarĩria namba ciao nĩ tũkũhete hau thĩ, aranĩria nao me harĩa Thĩka, na ũngĩenda na gũthiĩ kuona broti nĩ ũgĩtwarwo ũgakĩonere. Ngwenda Reverend ũtũhe just a parting shot na warĩkia ũguo ũtũhoere no tũhe namba ciaku cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkwĩta na nĩ mũndũ wa mũndũ tu ũngĩenda kũmenya atĩ niĩ nginyĩte haha no karigiti ndĩrabatara gũtinĩrio. We ũke na magathi na ũke na ũhoro na ũke na Ngai, wĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ ũratũrutire haha atĩ ona kĩrumi ũngĩkorwo wĩna kĩo kĩa mũciari kana kĩrumi no ũhote kũninĩrwo kĩrumi kĩu kana mũthĩnjĩri Ngai. Ngwenda ũtũhe parting shot na ũtũhe namba ciaku cia thimũ na ũtũhoere. Asante sana. Thank you mũno Kate. Yes. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Kĩnjinja Family. Na Ngai akũrathime na gwĩka wega nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwenda mũno. Message nĩ nyingĩ mũno ciratũkora na tutaendelea kushirikiana mpaka mwisho. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi na ndĩ mũhonoku Kristo Ngai nĩ amenyereire na kahe mweko na kĩrĩgĩrĩro. Na nĩngena nĩ gũtungata gũkũ mitandao-inĩ niko huku na nĩtũgĩtungata kana kanitha-inĩ kwa JCM kwa Reverend Ben
na tũratungata na tũgeka maũndũ manene na tithĩ tũreka nĩ Ngai. We are just vessels. Tũrĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa mũro kĩa wĩra. Amen. Na twarĩkĩrĩria wĩra nĩ agatũhe muoyo na riri na thamaki wa gũtũũra. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, ũthiĩ ũthome, tondũ kwara tũrĩkĩtie thomete Bible. Wakiri angĩrĩkia kũrĩa takuotete maandĩko ma constitution nĩ wakiri Badia. Ngwenda ũthome maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 5 mũhari wa 28 nginya 30. Hakerwo atĩ nake Lameki arĩkia gũkinyia mĩaka 182 Genesis 5:28 akĩgĩa mwana akĩmwĩta Nuhu. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ũyũ nĩwe ũgatũninĩra kĩrumi gĩa tĩĩri ũyũ watũra wĩ mũrume nĩ tondũ wa waganu ũrĩa baba witũ Kaini ekire rĩrĩa oragire mũrũ wa nyina. Kĩrumi gĩa Kaini gĩgĩthiĩ kwĩ nyũmba ya Lameki gĩgĩthiĩ gĩciaranĩte ũguo, kĩaninirwo nĩ mũndũ wetagwo Nuhu arĩ mwana wao. Ngai no atũme mwana waku akanina kĩrumi gĩa kwanyu. Ũguo kwĩragwo nginya mũtiakĩte ngĩti, ngari kwanyu cikĩraga cia mathiko kana kũgera mũndũ aitĩire nyũmba. Ngai no atũme we utuĩke Nuhu kwanyu. Nĩkĩo ndĩmwĩraga aragiria ciana ciaku ciugo njega. Nĩ kũrĩ rũrĩra rũtinagio na kanua. Ũkera mwana yũkangua na ngari, yũkainũkia bendera. We ndũgakue premature death. We nĩ ũgetĩkĩrĩka. Aragia ciugo positive. We mũciari ũtinie ndera cia ũru, woanie cia wega. Nuhu nĩ atũmire na ũndũ wa ciugo cia ithe. Ko Ngai agĩthura Nuhu ahonokie nyũmba ya Lameki. Nĩ ithe Lameki warathĩte. Koguo aragia ciugo njega na arĩa mehama na rumo rĩa aciari yao makerwo megũtũra na thĩna. Ndarũgama ithenya rĩa aciari anyu na ithenya rĩa nĩ ũndũ wa Ngai nĩgetha ndinie ndĩra cianyu ciothe. Njĩre Ngai tuĩka Nuhu wa nyũmba yanyu ona kũndũ warumĩtwo o ta Jusufu ũmerage kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuonana na tũtigacemania na inyuĩ ndĩna riri ũrĩa ndarĩ naguo, tũgacemania ndĩna riri njerũhĩirio nĩ Ngai. Ipo siku ya kuonana na haya maisha ni foleni, kila siku twasonga, there is a day of reckoning. Nĩ tũgacemania rĩngĩ ũkiuma kwanyu gĩcagi ĩraga ngĩti nĩ ngacoka na nĩ ngahingũrĩrwo ndonye. Ũgĩthiĩ handũ na ũranjĩrorera ĩraga Ngai ũyũ nĩ mwaka ũtigĩte thikũ cigana ũna, January nĩ tũkonana na tũgacemania ndĩ mũndũ different. Ndahoya Ngai ĩkĩre rũrĩmĩ rwanyu rũhiũ. To maandĩko moigaga atĩ Jesu Kristo kanua gake hakoimaga rũhiũ rwa njora na ciugo ciake. Koguo ciugo no rũhiũ, ũtanamba kũnyona tinia na rũhiũ rwa kanua gaku ugage kuma ũmũthĩ ndigũthĩna, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo na nĩ ngona ciana ciakwa na maitũ nĩ akanyenda, baba nĩ akanyenda. Aragia ciugo positive. Tĩri nĩ ũkanyonera ha gwaka, ũtanyonera ha gũthikwo, nĩ ngũthiĩ rũraya, ndikoimwo visa, ndigũkua, ndigũthĩna, nĩ ngona ciana ciakwa. I'm going to live. Kanua gaku ndagatua rũthanju na Ngai arorũtĩaga. Ũngĩenda kũnjarĩria ndina namba ya thimũ na no nyende mendeke hau ni 0723 575 263. Nĩngũcokera namba yakwa ya thimũ ni 0723 575 263. Ngai akũrathime no nyandĩkĩre message ũngĩhora kũingĩra, andĩka message, I'm going to go back to you na Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke wega. Ndũmĩrĩrie no ngĩmĩona ũmĩrorere, ndũnamĩona na mahĩtia. Tũmĩra mũndũ ũngĩ mũciĩre nĩgetha tuĩke mũndũ onake mũinjilisti wa ũhoro ũrĩa mwega. Tiga nĩ gũkinyĩrwo akinyĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũndũ ũtathũkũmĩte, ũndũ ũtenjeire, no kũgora wa ngorerera na waigua wateithĩka. Tiga gũtuĩka mũkarĩ, Ngai ndagagũtuĩkĩra mũkarĩ. Share mũndũ, subscribe. Maũndũ marĩa mokĩte mbere-inĩ itũ ũiya wakwa ndũrĩ wa maigua. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mwega. Gũtuĩkĩra mũndũ mwega nĩ kũmũhe gĩcunjĩ kĩa muoyo waku. Ngai nĩ agakũrĩha na mũthenya waku wa gũkua Ngai nĩ akaũtĩria. Ngari no ĩgaragare ĩthiĩ ĩhande ume ta mũndũ uma kũrĩithia nĩ tondũ he mũndũ watuĩkĩire mwega na mbegũ ĩhana magetha. Wamũhe muoyo Ngai nĩ agakũhe muoyo. God bless you. Love you so much big time. Asante. Wow, riu ona ndiĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ũngĩ tũgũcokeria ngatho mwĩroreri wa Kĩjiji Official. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtua arata aku, thengiũ nĩ gũkorwo mwĩ family itũ. Nĩ tũramwendithĩria mahinda mega na tũkamwendithĩria ihinda rĩega na rĩrĩa thigũkũ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Tũkũhoerwo nĩ mũtungatĩri o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom. Ngai mwene hinya wothe twagũtĩĩa ndwaraga metha rĩ matarĩ ho nĩ ndagĩka nini twaranĩria no create a world of difference. Kũrĩ mũndũ ũkũhonera haha, kũrĩ mũndũ ũkũhonokera haha, kũrĩ mũndũ ũkuona kanya kũinũka mũciĩ kũndũ amenetwo nĩ aciari nĩgetha amonie kũmenana gũtirĩ kĩhoto. Kũrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ ũkuona clip ĩno atuĩke wa kũhona. Kũrĩ mũndũ wĩna rũrĩra rũtatinirio, koguo mathĩna marĩa ageragĩrĩra mbia gũthira, mawĩra gũthira, ihiko gũthira, ciana kũmũmena, nĩ njogu ĩramũnyua tondũ rũrĩra rũtiatinirio. Ndagũthaitha Jesũ, we no ũtinie rũrĩra, tinĩria andũ aya ndĩra ciao nĩgetha
ature muoyo uria kwenda gukua ri ni twamutunya kihoto arore kwa ature muoyo ni to ni uturaga muoyo ni urihite mathire ma ndwaya itikira kumarihira nginya maaciari mahinya ma maritwa agiko kwirago kwao ng'ania ndakona ndakagia ndakahika ndagatura ndanina maundu macio mothe we wagarurire ritwa ndungata ciaku kuma Saũlũ kimwita Paũlũ agituka muira wohoro ria mwega andu amagarurire ritwa mahe ritwa ringika kaundu mbia itangika mahe ngumo ona igweta na morio ni mundu makamwiraga tioge kana kio kana wara ni tha cia Ngai cianginyirire kahe mundu murwaru muhonie kahe mundu twendete na agakwenda muige muoe muthamaki maronekana mari na hinya makanogoka meciria na ngoro ikagĩa thayũ na makaratha ũhoro gũtwarania tũngĩgacemania rĩngĩ mena ũira na kĩama rĩtwa rĩaku rĩkathĩrĩrio nĩtũgagũtĩa na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe wa tha na kwa mũriũ kwa mũtheri twahona tũcoke ngatho. Amen. Shalom. And amen. Shalom. Shalom. Asante. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega njĩtagwo Kate Njijo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa ũmũthĩ. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa ũmũthĩ. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri niki gwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.